Ngumo ya bũrũri wa Kenya kĩhunja ũndũ ũmwe ũngĩhũra njeki ngumo ĩyo nĩ ikinya rĩa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma minyore bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka nĩ ũndũ wonekaga tũtangĩhotekeka no hũthũ, watho ũcio thutha wa kũrutithio wĩra Akenya nĩ mawamũkĩrĩtie na njĩra nene na aingĩ matiraũringa itherũ. Tũgĩthiĩ kaunti ya Naikuru, o nĩguo iria rĩa Naikuru rĩrahanaga minyore ĩtananinwo, no rĩu mbica nĩ ĩcenjetie. Anyiti itemi iria-inĩ rĩrĩ nĩ makenetio nĩ ũgarũrũku ũrĩa monete, makiuga korwo ũhũthĩri wa maratathi ma minyore ndwang'ethanĩirwo naguo, kwaya gũkorwo iria rĩrĩ nĩ rĩngĩaninwo nĩ gĩko kĩa minyore. I want to say that as an institution or as Lake Nakuru National Park, we appreciate what the minister has done, and we've got a lot of improvement in terms of plastic bags getting into the park. It has really reduced significantly. Over 90% of what we normally collect in the park has been reduced. Kaunti-inĩ ya Murang'a ũgĩthiĩ mwena wa Mũkũyũ kũrĩ na ũtiganu hanini. Ĩno nĩyo mĩhuko ĩrĩa ĩrahũthĩka, no ũngĩrora wega kũrĩ na minyore mĩtukanie na mĩhuko ĩrĩa mĩtĩkĩrie nĩ watho. He kaneti tũgũraga tũkamekĩrĩra, na he maratathi meho rĩngĩ customer nĩ ũkwĩrwo mũhere na ngathĩti ũkamũhera, na he tũratathi twĩho twokĩre twa gaki. No maabitha a rũhonge rwa nema gũkũ Murang'a maroiga minyore nĩ mĩthiru. Ona arĩa marahata nĩ marona rĩu gĩko nĩ kĩrathira, na tũrenda wĩra ũyũ wa maratathi ũtũme bũrũri witũ ũkorwo wĩ mũtheru. Gũkũ Nairobi gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Ndagurĩti, maya nĩmo maratathi marĩa marahũthĩrwo kuoha nyama. Agũri na endia makiuga rũgano rwa minyore nĩ rwamoimire meciria. Tene tũrendagia maratathi ma minyore, no mambanwo rĩu tũrendia maya na nĩ tũrona me mega tondũ environment nĩ ĩragira gũkaga kũgĩa gĩko. Maya ona magĩa goro hanini. Ningĩ rĩngĩ marĩndĩra marikomendera nĩ tondũ ona harĩa tũkoragwo tũrũ ta Kangemi tondũ nĩnjũĩ nĩ kũndũ populated, nĩ kũrakoragwo kwĩna clogging nginya ya mĩtaro. No rĩu ndagĩka ĩno ndũrakora kũndũ guothe nĩ gũtheru. Koguo ona magĩa goro nĩ tũraigua ruo tũkĩgũra, no nĩ tũraigua wega twarora environment nĩ theru. Oro mĩhang'o-inĩ ĩno kũrĩ matarakenio nĩ ũgarũrũku ũyũ, makiuga kũrĩ indo itaroheka na maratathi maya. Wĩra wa biacara nĩ ũranditũhĩra mũno nĩ kuona maratathi nĩ twehereirio, na maratathi nĩ maratũteithagia mũno ĩgĩkinya nĩ kwendia matumbũ, tondũ matumbũ kaingĩ makoragwo me thĩinĩ wa maĩ tũkĩruta kwendia. No rĩu maratathi makoretwo nĩ meherete, magatũhe maratathi ma kaki marĩa matangĩoha matumbũ. Niĩ ũrĩa ingĩra thirikari ĩta kijana mũnini arageria kwĩrera nĩ atĩ maratathi mangĩtua kũninwo matikaninwo me mothe, kana matũthondekere mangĩthondeka mangĩendia nginya matumbũ. Thoko-inĩ cia irio nao onjoria maroneka kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa kũnina minyore kaimana. Koguo rĩ, no tũhoe thirikari ĩtũhe maratathi mangĩ, although nĩ tũrendia maya magaki makoha nyama na hena tũcaini twĩho tũkĩnyitagĩrĩra hanini, no tũtiraruta wĩra ũcio wega kabisa. Ndithiĩte athara nĩ baida ndĩrona, tondũ tũbeca tũrĩa ndagũraga maratathi rĩu nĩ ndĩrasave ngagũra bags ngendia ngona kabaida. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno. Na ndenda kũmenya kũrĩa minyore ĩno ĩrarutwo, ngero icio twambe tũtigane nacio, ona gũtuĩka marĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ĩrambindwo mũndũ akorwo ehithĩte biũ nĩgetha ndakonekane na gũtirĩ. Tũratathi tũu nĩ tũrĩa weithĩire, tondũ tuge tũratathi tũu nĩ twagũraga tũingĩ tũkega kĩrĩa tũkahitha, ona tũrĩa ũigaga twa kũiga irio fridge. Rĩu nĩ tuo akorwo nĩ mũndũ nĩoka nĩ wamwĩkĩria tũbiribiri kana ũkekĩra tũminji, tondũ icio nĩ indo ũngĩrigwo kuoa na kĩ tondũ nĩ ũrenda kũ-display. Mwena wa Garariga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kumwe kũrĩa maratathi ma minyore makoretwo makĩhũthĩka na njĩra ya mwanya o tiga kuoha na gũkua indo. Maratathi ma no mega nĩ matũteithagia tondũ ũngĩrora ta mũgũnda ũyũ wothe nĩ ũkuona nĩ macurĩtio mũno nĩ andũ. Mũno kũgeria kũingata nũgũ na thia na indo iria ithũkagia mĩmera ĩrĩa arĩmi marateithio. Arĩmi a itũra rĩa Garariga no mangĩtĩra ũhũthĩri wa maratathi ma minyore, kuona tiga nĩmo makũmbĩ mao maya kũhuka nĩ kumana na nyamũ iria itharĩkagĩra mĩmera yao. No rĩu nĩ tũraricoti ona gũcuria makuo maya makũrũ, ĩgakĩona tarĩ o mũndũ ũrakĩrĩma na rĩngĩ gĩkuhĩrĩrio na gĩtuĩka ũtukũ ndwĩkĩrĩma, no rĩrĩa rĩtiĩruta mũgambo ũrĩa ũrahũrwo nĩ iratathi rĩu, tondũ mũgambo wa nguo na wa iratathi ti ũndũ ũmwe. Na kuo mwena wa Nyeri barabara cia gũkũ nĩcio irakũmenyithia gũkũ gũtitũire ũhũthĩri wa maratathi ma minyore.
Tukiingira thoko ya Karatina na kuonjoria makioneka kuhimbiria ikinya ria watho wa kunina minyore. Ndirendagia na maratathi na riu ndirendia na uyu na ni uranina kinya mieri na mbere kiratathi kirathira na kiumia kimwe. Tugicokia mukwana thutha riria watho wa kuhurana na minyore wambiriirie, Hilda Gacheri muiritu wa form 3 cukuru-ini wa iritu wa Matari kaunti ya Tharaka Nithi niwe wayukirie ngerenwa na gitugo tabaruthi-ini ruhonge rwa maria maturigiceirie nema ni undu wa kuhuthira kiondo kia magoto agicoka cukuru. Hindi ya kigomano kiria kiriga kuhariririo ni urumwe wa mabũrũri UN guku bũrũri-ini kigi maria maturigiceirie, uhoro wa kuninwo kwa maratathi ma minyore ni umwe wa maundu maria President Uhuru Kenyatta aririe akiuga ni urehete ugaruruku munene. The ban may seem only a small step, but in fact, it has already cut plastic pollution substantially in Kenya. Equally important has been its positive effect on public opinion. What the ban has held is proof that we do not have to give in to pollution. Andu matanyihiire 25 nio manyititwo makihuthira maratathi ma minyore guothe bũrũri-ini. Kiara giki ari kimwe kiria kianakorwo kirigitiriro kia maratathi ma minyore ikinya riria riambiriirie gutunganiririo nguria watho miaka 2 mihituku ni riambitie kuoneka maciaro maguo. Hihi gaka kaya ukanakorwo kari karugano kuri njero citu ati ni kwari maratathi ma minyore bũrũri-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjikũ wa Kimani.